Ni mucemanio uria ukurehete hamwe arugamiriria honge mwanya mwanya cia ugitiri uria uma guku Nairobi. Minister wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i akioya kanya kau gutitiriria ati ugitiri wa bururi ni ugacirithitio uria kwagiriire. We are very impressed by the work that you do. And I want to encourage you. We have your back from the ministry headquarters. Be firm in ensuring that the law is followed. Adopt a very objective and straightforward attitude to sorting the things that we have to sort out. Bearing in mind, as we must, that we are at a place we have not been to before. Passions are fairly strained in the country right now. Emotions are running high. We also have a responsibility as leaders to keep our country together. Ihinda-inĩ rĩu munene wa borithi na ũrĩa uma thĩinĩ wa mũcemanio-inĩ ũcio Joseph Boynet oiga no nginyagia arĩa marũgamĩrĩire ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti matigire thayũ no wagacĩra o kũrĩa mũndũ arũgamĩrĩire mĩario ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Matiang'i. We all know that we have our respective mandates, we have different chains of command, but at those levels, at those two respective levels, they are obligated to support you and ensure that the security policies that you agree upon, whether at the region or at the county, are enforced. Oho ni atitirithetie ati wirutiri wa thirikari ni kuona kamiti ya ABC ni atabania githurano uria kwagiriire itekuingirirwo ni mundu. As we go forward, we are witnessing some culture, an emerging culture which we have to resist, of attacking institutions, degrading institutions. The belief that if you speak the loudest, you are right. Because you make the most noise and because you speak the loudest. All the things you do are right because you speak the loudest. And all the things you do are right because you are the one who makes the most noise around. It is not fair. Ihinda-inĩ rĩu Matiang'i nĩ oigĩte thirikari ndĩkwĩrorera indo cia mũingĩ igĩthũkangio hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mĩario ĩno ĩgĩũka thikũ ĩmwe tu thutha wa mũtongoria wa NASA Raila Odinga kũria arũmĩrĩri ake makeyumĩria na njĩra nene kũrũrũngana kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. They are not going to do any training here, I've said. Riboti ĩno yũkĩte rĩrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Keriako Tobiko arutĩte watho wa gũthitangwo gwa seneta wa Gĩthumo Fred Outa na Ruth Odinga thutha wa gũtongoria njama ya kũharagania mathomo ma tũrani twa ABC mwena wa Gĩthumo. Mũcemanio wa ũmũthĩ ũgĩthimindĩra meharĩrĩria marĩa thirikari ĩigĩte gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano rĩu kĩbarũa kĩnene kĩrĩ gwĩ kamĩtĩ ya ABC gũtigĩrĩra tarĩki 26 gĩthurano nĩ gĩatabanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo.